แล้วก็การิตาวันที่สูงเนี่ยตอนดูฟุตมิยาในการิตาเพราะนั่นเดี๋ยวเราจะเจอเนี่ยการิไปไปเดี๋ยวว่าฟุตมิวาเกโรฟุตมิยาอันนี้จะได้เอต้าบุกการิตาพวกมึงจะเจอการิตาวันที่สูงที่มันตัวเด็กการิตาตัวแค่นั้นตัวเด็กตัวยาไรไม่รู้ตัวเด็กตัวนั้นก็มันรักการิตาอะไรอย่างนั้นทั้งเลยฮาเลลูยาทุกตัวมันมาดีกว่านาดีแล้วแต่ที่อันนี้แม่ก็ตุ้งใจดีอ่ะทีนี้นี่เองตุ้งใจจนทั่วเลยตัวดูตัวมีการนาดีโอฮาร์ดูเด็กใหญ่เห็นนาดีตุ้งดีอ่ะจอมก็ยังที่คุณจอมตุ้งยังมุ่งแต่ยาวมุ่งเด็กเลี้ยงตุ้งมียาเนี่ยนี่แม่ก็ตัวเลี้ยงว่าการิดาว่าไงว่าแต่ยาวมุ่งสุดเพราะมุ่งตุ้งมียาคุณแม่ยังเลี้ยงตัวเลี้ยงว่าการิดาน่ะชีวชีวิตชีวิตมาเลยไม่คุยอ่ะ Second Kings chapter 4 verse 8:37 ne ko di joga de grasu wo ike no yo tamu wo ni ne ko doma doma na ni ki para de ria ko ni tamu ria ka yo ike Second Kings chapter 4 verse 8:37 na re ile mudanya wo Elisha ale die su nemu na ko ne ko ari na mutumia wa ari mutoru ũrĩa wamũringĩrĩirie mathiĩ gwake akarĩe irio. Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa rĩothe ahĩtũkagĩra hau, nĩ atonyaga kuo akarĩa irio. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa macio twathoma twaigua atĩ mũtumia ũyũ arĩ mũtongu, ona maandĩko maroiga atĩ arĩ mũtumia mũtongu. Mwathani arogocwo. Mũtumia agĩkũrana ũndũ wa Ngai, na agĩkũrana atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai akĩmũringĩrĩria ahĩtũkĩre gwake nĩgetha amũnyite ũgeni amũhe irio na amũnyite ũgeni gwake kũnyita ũgeni mũndũ wa Ngai ũngĩtũma mũndũ ũcio wa Ngai hĩndĩ ciothe ahĩtũkĩra hau akaingĩra kuo na akaheo irio mwathani arogwo koguo ngoro ya kũnyita ũgeni nĩ njega na ngoro ya kũnyita ũgeni makĩria kũnyita mũnabii wa Ngai ũgeni kũnyita mũthĩnjĩri wa Ngai ũgeni ngoro ĩyo ĩkamũtia Ngai mwathani arogocwo tondũ mũtungatĩri ũyũ rĩ kana mũnabii ũyũ rĩ kana mũthĩnjĩri Ngai ũyũ Elisha rĩ nĩ angĩagerete kũndũ kũngĩ ona ti kuga atĩ agĩthiĩ kũrĩa athiaga ndamenyaga atĩ nĩ arĩ ahũta ndarĩaga no nĩ kũimĩrire mũndũ mũtumia agĩtuĩka wa kũmũnyita ũgeni na kũmwĩra nĩ ekũmũhe irio ũndũ ũcio wĩngenia ndungata yake mwathani aroneneha thĩinĩ wa verse 9 ĩkoiga atĩrĩ mũtumia ũcio akĩĩra mũthuriwe atĩrĩ nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra gũkũ gwitũ kaingĩ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai reke twake kanyũmba kanini nyũmba igũrũ na tũige gĩtanda na metha na gĩtĩ na tawa nĩ ũndũ wake nĩgetha aikarage ho rĩrĩa oka gũkũ gwitũ ĩnĩ mwaigua mũtumia ũyũ ũrĩa areka mũthenya ũmwe rĩrĩa Elisha okire rĩ akĩambata kanyũmba igũrũ kanyũmba-inĩ gake na agĩkoma kuo akĩĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ ĩta mũtumia ũcio mũcunami nĩ ũndũ ũcio akĩmwĩta nake akĩrũgama mbere yake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ĩra mũtumia ũcio atĩrĩ nĩwĩthĩnĩtie mũno nĩ ũndũ witũ nĩmũigua ciugo icio hatirĩ ũndũ mũndũ wa Ngai ekaga ũkahĩtũka ũtamenyekanĩte there is nothing that goes unnoticed in the eyes of our master angĩkorwo nĩ gũcabutũracabu Ngai ũyũ onaga tarĩ kaũndũ kahũthũ o kũmwĩra hĩtũkĩra gwitũ karibu karibu ndungata ya Ngai akamũhe gĩa kũrĩa magĩcoka agĩkinyũkia ikinya akĩmwĩka nyũmba mũndũ ũyũ ndangĩkorwo atũũraga arutaga wĩra wa Ngai gũthiĩ kũhoyanĩra gũthiĩ kũratharĩ hĩndĩ ĩrĩa aheirwo kanyũmba harĩ ũndũ wekĩkire tondũ nĩ agĩa na handũ ha kũhurũka harĩa angĩthire gũcaria nyũmba mathaa mathire agĩcaria nyũmba gwa kũrararĩ nĩ agĩa na handũ angĩhurũka agĩa na ũndũ wa gwĩciria andũ aya rĩ Ngai arenda ndĩmekĩre atĩa tondũ Ngai nĩ aragĩria andũ ĩrĩa makĩrĩte mwathani arogwo nake agĩcokia atĩrĩ
narĩrĩ ũngĩenda mũtumia nĩetwo hĩndĩ ĩrĩa athiĩ akĩhurũka kũu igũrũ rĩ agĩta mũtumia agĩtũganĩra mũtumia ũyũ akĩmwĩra atĩrĩ narĩrĩ ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa no tũkwarĩrĩrie harĩ mũthamaki kana harĩ mũnene wa mbũtũ cia ita nake agĩcokia atĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna ndũranagia na andũ aitũ ndũranagia na andũ aitũ niĩ ndirĩ na thĩna nĩ mũigua mathĩna marĩa mũtumia ũyũ erwo nĩ ndungata ya ngai atĩ ndĩrenda nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo ũkwenda gwĩkĩre atĩa nĩ gũkwarĩria kũrĩ mũthamaki na kwarĩria kũrĩ mbũtũ ya ita koguo rĩ mũndũ ũyũ wa ngai rĩ nĩ onete harĩ ũndũ wathumbũraga mũtumia ũyũ kana wathumbũraga andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa bũrũri tondũ rĩrĩ auga ekũmwarĩria kũrĩ mũthamaki na nĩ ekũmwarĩria kũrĩ mbũtũ cia ita ndiũĩ kana nĩ kũraigua tarĩ ta tũrarĩrio handũ hau mũthamaki ũcio arehete thĩna o ta ũrĩa mũthamaki wa gũkũ tũkorwo akĩrehe thĩna mũthamaki arogoci o ta ũrĩa twĩkwo twĩna thĩna ta wa ũrĩa tũruga atĩ nĩ tũkũnyitwo nĩ mbũtũ ya ita mbũtũ cia ita nĩ thigari kana o maũndũ ta maya warĩ o bũrũri ta ũyũ no mũtumia akiuga atĩrĩrĩ ndirĩ na thĩna ndũraga na andũ aitũ wega ũrĩa mũtumia ũyũ ekire mũnabii nĩwatũmĩte mũnabii ũyũ akorwo agĩcithia ũhoro wake na akorwo akĩmũhoera na no nginya hĩndĩ ĩrĩa araigua ũhoro wa bũrũri-rĩ nĩ amenyete kwĩna ũndũ koguo-rĩ hĩndĩ araingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake hĩndĩ araingĩra thĩinĩ wa gwĩciria ũhoro wa mũtumia ũyũ harĩ ũndũ aragwĩcithia na harĩ ũndũ aramũhoera koguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ ahunjia ngoro ya mũtumia ũyũ-rĩ harĩ handũ akĩkũra na rĩu Elisha tondũ nĩ oiga atĩ nĩ ekwaria na mũthamaki-rĩ na nĩ ekũhinga kwaria na mbũtũ ya ita-rĩ mũrenda kũnjĩra Elisha nĩ amenyerete na mũthamaki wa bũrũri ũcio nĩtũĩ na ndungata cia Ngai gũkũ na no mũiye nĩ megũtwarithia kũrĩ athamaki kũrĩ mũthamaki wa gũkũ no mone ta maki magũkũ mangĩ makaria na Trump no mage gũthiĩ kuo mwathani arogocwo no rĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa mangĩaria na Trump kũrĩ njĩra ĩrĩa mangĩaria nake tondũ matungatagĩra mũthamaki mũnene gũkĩra ũrĩa warĩ mwathani arogocwo koguo-rĩ tienda tũhingũke maitho tũhingũke maitho tũmenye mũnabii nũ na tũmenye mũthĩnjĩri Ngai nũ na tũmenye ũrĩa tũgũgĩka na tũmenye ciĩko iria tũreka hĩndĩ ĩrĩa tũreka kũrĩ athĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai atuonaga ũrĩa tũkoragwo tũkĩingĩra ithĩte Pastor Kinyi akoiga atĩrĩrĩ ningĩ Elisha akĩũria Gehazi atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ angĩkĩrwo atĩa rĩu andũ aramũthingata angĩkĩrwo atĩa Gehazi akiuga atĩrĩ ndarĩ mwana wa kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ mwathani arogocwo ndungata ĩrĩa Ngai ĩkuonete mũtumia ũyũ arĩ na thĩna wa bũrũri tu tondũ kwĩna thĩna wa bũrũri o ta rĩu mũndũ angĩũka gũkũ Amerika ũrĩa atĩrĩ ĩ gũkũ nĩkĩ kĩrathumbũra andũ mũno na kuga atĩ ũhoro wa migration andũ nĩ maratengerio mũno koguo-rĩ mathĩna marĩa mangĩkorwo namo-rĩ no macio ma migration tokorwo noho mahoyagĩrwo nĩ ndungata ya Ngai na nokorwo no kũmatungatĩri tu marakũhoya ihinda rĩu mĩtahĩrĩ no rĩrĩ mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩũka nĩena thĩna-rĩ auga niĩ ndikoragwo na niĩ ndĩna thĩna ndĩna thayũ njikaraga na andũ aitũ na ndĩna thayũ na rĩu-rĩ hĩndĩ ĩrĩa makire makiuga rĩu angĩkorwo ti ũcio-rĩ Ngai ndagĩtũteithie tũkĩmenya kĩrĩa gĩ no arahoya tũtikĩmenye thĩna ũrĩa ũrakĩmũthumbũra ndungata yake ĩgĩkũrana nĩ maguonaga matangĩarĩ hakuhĩ nake matingĩamenyete mũtumia ũcio ndarĩ na mwana no rĩu mũtumia ũyũ nĩarehire ndungata ya Ngai hakuhĩ koguo nĩ mamenyire atĩ mwana mũtumia ũyũ ndarĩ mwana korwo Ngai amũhe kana gakahĩĩ tondũ mũthuriwe nĩ mũkũrũ-rĩ no ũkorwo ũcio nĩ no ũkorwo ũcio ũtuĩtio no ũtuĩtio ũrĩa ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ciĩko cia tha nĩ njega na nĩ ihutagia ngoro ya Ngai thĩinĩ wa Mathayo 25:35-40 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa na ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua na ndarĩ mũgeni mũkĩnyita ũgeni na ndarĩ njaga mũkĩhe nguo na ndarĩ mũrwaru na ithuĩ mũkĩmenyerera na ndarĩ njera na mũgĩũka kũndora hĩndĩ ĩyo
twakuonire uri muhuri tugikuhe gia kuria kana riri twakuonire turi uri muhuri tugikuhe gia kuria kana uri munyoroku tugikuhe gia kunyua na niri twakuonire uri mugeni tugikunyita ugeni kana uri njaga tugikuhe nguo ona niri twakuonire uri murwaru kana uri njera na tugiuka gukurora kumwira atiri na ma undu wothe gwekire aria a baba andu a baba ona aria anini muno ninie gwekire mwathani agocwo koguo giko kiria giothe tureka giko kiria giothe ureka especially ciiko cia utuki mukoragwo mugika ngai tukoragwo kugika ngai ithe witu we mwenyewe koguo ri ona maingi twikaga magathi ya ni andu andu no mage kuona tondu no murimo ni uria mureka muthenya ta guo kuungi hindi ria tuguka gutuga ndungata ya mwatigagwo mausu hindi ria turatuga ndungata ya ngai ciiko ta curi cikiu cikenagia ngai ona mutumia uyu hindi ria tugaga ndungata ya ngai ndamenya na uria areka no kwari o mutugi tu akiona riu ni nikihitukire etiokire gwakwa tondu ni ara ngai etiakitukire gwakwa ni muru amuhe gia kuria na amuhe ha kuguruka ndamenyaga no ngai na rä u tå menya atä rä rä nä kå rä power of the promise tondå ciugo iria må thuri å yå kwaria no cieringa hä ndä ä yo elisa akiuga atä rä mwäte nä å ndå å cio jehasi akä mwäta nake må tumia å cio akä rå gama mburomo-inä nake elisa akä mwä ra atä rä ihinda ta rä rä mwaka å yå å gå ka rä nä å kanyita mwana waku wa ngahä rä na moko maku na akirega nake akirega akiuga atiri aca mwathi wakwa tiga kuhenia ndungata yaku we muru wa ngai ndetikirie uria ndungata ya ngai yamuhinge akihana te kurega na amwiraga ndarataka ku prove kiria witikio wake agie na witikio acio aracoke ningere kuingirwo no riu ri matiko ma ngigwa ma ngite iwa ngiteithia tiri thiini wa ngoro yakwa na kwihoko na rengi urateithio mahinda maria ndungata cia ngai cituga ni kwikwa undu ri reke itå tiage kå rega mwathani aroha gå gocwo mahinda marä a ndungata ya ngai ä kuga kai arokå rathima reke ituge nä tå rathimwo nä gå tuä ke tå mwathani aroha gå gocwo tondå å guo ciugo cia må ndå wa ngai nä iringaga tondå mekä ragwo ciugo nä ngai magekä rwo ciugo cia nä ngai tå gua nä getha matå rathimwo magakuga nginya maå marä a tå tangä å guo rä tå rwo tå rathimwo rä reke itå tä gä re kå rathimwo ona tå ngä kä me na tå ngä kä makenia rä ta må thenya wa må thä tå kä tå kä makenie rä tå meke wega rä githä matiguigwa mangena na ciugo cia kå ragwo atä rä rä keni kå nia må nabii na ngenia kåhota kå raga mwathani agocwo må nabii må ndu ndarathaga ona ngwo nä arä ratha rä ratha rä åwe no må ndå må ru na å ikairio wega nä arathaga na arathaga maå ndå mega naguo må rathimwo rä ka mwathani anene githä tå tikwenda kå rathimwo å guo nä guo ciugo cia ngai natwä ra ona rä u tå ikaire haha ä tå tirä na ndungata cia ngai haha na nä mara mena å rä a tå reka hĩndĩ ä yo ndungata ya ngai tetrendi gå cine kwaragia kuona atä rä rä atä hĩndĩ ä rä a twathiäte kuo mwaka å cio atå raga ririkanaga ona å gå thi å ndå araririkana atä kengia rä rä mwatheri aroko å cio kwoguo rä hĩndĩ aramå ririkana rä harä å ndå arera ngai igå rå rä a harä å ndå arera ngai na nokwakoretwo akä ma maå ndå maingä må no no rä rä noko harä å ndå å ngä wä hitho-inä atahoyagä ra na atonaga nocio nä guo må ndungata ya ngai oriri atä rä rä agä korwo akiwarä na thayå rä tondå twakä roho gä tåronege tå roneka na twä ga twä ta thara må ingä må no nyåna tå gitonga nä kä o twä haha na rä u rä harä kä ndå kä ngä å ngä korwo wä nakä o thä inä wa ngoro yaku na nä kä o kä rä na må tumia å gå cio na na hä ndä ä rä a marä rä ie nä guo mamenyire atä rä må tumia å harä kä tarä koguo ibikå ndima o å rä a tå rathi tå gä kaga wega noguo marä thiaga makä å ragia ä nä kä mambä rä ria thiaga ndere å ici karä kä na kä må ndå å gä akamwä ra atä rä rä akahega thä na akoragwo na mwatani aroho å cio ngakå igå rwo tondå rä rä nä atå ä akä nyonaga nä moä kanitha wa nä ma nä moä atumia arä a nä matå ä koguo meciria å horo wa atumia aya makoria nä kä kä rathiä na mbere harä a atumia aya tondå kanitha wa ngai
ciao. Kwa kwa li so tenda kugatiriri atiria twikira ndukata cia ngai mega maundu mega ithuĩ na ithuĩ no tũrĩkagĩrwo maundu mega na nĩtũrĩriana na thayũ na tũrĩthikagĩrwo maundu maingĩ mũno nginya marĩa mũndũ atakahota gũcikĩrĩria pastabetinia kũigatĩrĩ no rĩrĩ mũtumia ũcio akĩgĩaga na mwaka ũcio ihinda o ta rĩu agĩciara kahĩĩ ota uria iriso ikite koguo ri hindi iyo arathimirwo ri na hindi iyo wahoirwo ri ngai ni ahingirie ona akorwo ni aregaregaga nikio ndi ngoreke itwitikie uria turorwo ni twagwikirwo ri tugitikia ngai ni egutwikira mwana ucio agikura na muthenya umwe akiumagara agithie kuri ithe uria wari hamwe na agendi na akiakira ithe atiri ui mutwe ui mutwe na kĩ ithe akĩĩra ndungata atĩrĩrĩ må kuai må twarĩre nyina mwana ciarogoco mathĩ na maritũha matwaragĩrwo nyina ũguo nĩguo må turi wa mwĩ na rĩu tũria atĩrĩ we må tumia å yå ithuĩ tumia e twĩrĩ ndĩ kũingĩ rio mathĩ na marĩa marĩ ma thuri tå gaikĩ rio tå koya tondå marĩ ma matimanyitaga må twarĩre nyina nake nyina rĩ atumia mangä koma maå ndå maingä må no no mathå kane nyina akä oya mwana nä tokå ikora må tumia å yå egå ä ka nyina rä agä twarä gwo mwana nake akä ra okä må tumia nä atwarä gwo mwana na rä må tumia å yå rä atwarä gwo mwana rä aikarire nake the whole day amå nyitä te no rä rä mwana å yå nä acokire agä thikå reke tå igue må tumia å yå nä å ngä å ria å rä a ekaga na mwana å yå hä ndä anengerirwo akä rwo nä akä må nyita rä må thenya må thime ekaga akä ä tigå cakaya cakaya akä rä raga tondå mwana wake nä arwarire gä tikå hoya arahoya rä u ä mandä ko ma ngai thä inä wa ibuku rä a jeremaya jeremaya kenda 17 nginya 20 yugaga atĩ rĩrĩ jehova mwene hinya wothe ekuga atĩ rĩrĩ mwĩcũraniei rĩu ĩtai atumia arĩa marĩraga makĩgirĩkaga moke gĩtũmi kĩa ũcakai acakai akũrĩguo kĩarĩ gĩa gũteithia arĩa makuĩrĩguo marĩre na macakae macakairie atumia arĩa macakai marĩre na macakae nĩ getha mateithie andũ arĩa matarĩ na hinya gũ cakaya jeremia ngai uga haha atĩ rĩrĩ atĩ gũ carĩra atumia arĩa moĩ gũ cakaya atumia arĩa ogĩ ogĩ mũ no tũngĩ coka na mũ ciĩ kwĩ matũ ra makoragwo mũ ciĩ ta gwa kisii jaruo na luya mahayaga andũ gwao kũ ngĩ kuo akuga akå rä ra nä getha arĩa matangä hota gå cakaya rä mateithie gå cakaya nä andå acio mathania gocå gå cakaya kwa witå andå a ngai rä kana gå cakaya kwa må tumia å yå rä irona tarä ngå igaga må tumia å yå nä kå hoya hoyaga koguo rä ithira tå rerwo andå macario atumia macario arĩa moĩ gå cakaya rä tå rerwo atä atumia tå rerwo hä ndä ä yo twaikä rio maå ndå macio marenda gå kua rä kana hä ndä ä yo twaikä rio ciana icio cikuä te rä kä rä a tå ngä hota gwä ka rä no tå cakaire na tuonie tå teithie arĩa makoĩ gå cakaya gå cakaya na gå cakaya gwitå rä nä kå rä na mwathani mwathani arå neneha koguo twä rute gå cakaya nä getha tåhote gå teithia arĩa makoĩ gå cakaya mahote gå cakaya na kanitha rä ndå rũgamagio nä kä ndå gä ngä nä gå cakaya tå gå cakaya tondå maå ndå maingä kaĩ nä makuä te ä na mangä rä merekeire gå kua nä merwo atä rä rä nä merwo moke atumia acio maturä rie matũrĩrĩre kinya maitho maitũ maiyũre maithori nacio imone cia maitho nacio imone cia maitho maitũ inyũrũrũkie maithori ta tũrũĩ mũgambo wa andũ maragirĩka nĩ ũraiguĩka kuma Zayuni he kaĩ rĩu tũrĩ anangeĩ kaĩ nĩ tũconorithĩtio ĩ no nginya tuge bũrũri witũ tondũ nyũmba citũ nĩ cimomoretwo no rĩrĩ
Jehova ikorai ikorai matomanyu moigwe ciugo cia kanua gake oniai airetu anyu kugirika ona o mundu ni arute uria ungi gucakaya mwathani agocwo ni mwona haria wira turaheo wa tucakaya na tuonie airetu aitu kugirika ithe tondu ni tumenyete-ri reke itutuike mentors akuonia andu aria angi wikagwo atia ithue tondu nitwagwaka kanitha wa ngai no kinya umenye gucakaya weri gutumia na ni tukuona maundu maingi no twamenya gucakaya ni tugutuika gutorania tucoke hari second keys tuthie na mbere na thutha ikumuikaria muno na thutha wa ndungata kumukua na kumutwarira nyina-ri mwana ucio agiikara maguru-ini ma nyina nginya miaraho agicoka agikua nyina agithie akimukomia uriri-ini wa mundu wa ngai agicoka akihinga murango agithie ni mwana haria mutumia watwara mwana akua athia mutwara mugitari-ini kia mundu wa ngai haria akiite kanyumba korwo ndathiite kanyumba-ri ni akionire ha gutwara mwana korwo ndarutaga wira wa ngai na wakuruta kuugwira tou turaruta kana wira wa kanitha uria uhetwo-ri ndangionire ha gutwara mwana ucio akua amutwarire akimuiga gitanda-ini kia muthithiri athinjiri ngai me bata mutumia uria nyamenete ati athinjiri ngai me bata na ithuĩ nitukwenda tumenye athinjĩri ngai me bata no ithuĩ nituĩ nĩkĩo twĩ gũkũ nake agĩta mũthuriwe nĩ agĩtwo tarĩ mũthuriwe no nĩkĩo mũthuriwe no ũmũteheire mwana agĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ ndagũthaitha ũndũmĩre ndungata ĩmwe na ndigiri nĩguo thiĩ kũrĩ mũndũ wa ngai na ihenya na njoke nake akĩmũria atĩrĩ ũgũthiĩ kũrĩ we ũmũthĩ nĩkĩ na tikũra na nĩ karũgamo ka mweri kana thabatũ no igũra mũthuriwe amwĩra nake akiuga atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna mũthuri nĩ ambaga kũhinga ndakae gũthiĩ ningĩ kwĩ ndungata ya ngai na akiuga hatirĩ na thĩna na arĩ mũtumia-rĩ auga hatirĩ na thĩna rĩu akiuga atũmanĩrwo kũrĩ ndungata agĩtandĩka ndigiri na akĩra ndungata yake atĩrĩ teng'eria ndigiri na ndũgathiĩ kahora tiga kwendire nĩ ũndũ ũcio akĩambĩrĩria rũgendo agĩkinya kũrĩ mũndũ wa ngai kĩrĩma-inĩ ya kimeri nake mũndũ wa ngai rĩrĩa amuonire arĩ o haraihu akĩra ndungata yake Gehazi atĩrĩ ta cũthĩrĩria ũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa mũcunami hanyũka ũmũtũke na ũmũũrie atĩrĩ wee ũrĩ mwega ĩĩ mũthuri waku no mwega mwana waku nĩ mwega nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ maũndũ mothe nĩ mega mũtumia ũcio naigua atũmĩrwo ndungata nĩ Elisha atĩ akamũũria nĩ kĩĩ kũhana amwĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mega haya mũtumia ũcio akinya harĩ mũndũ wa ngai-rĩ ndegũtiga gũthiĩ akinya harĩ mũndũ wa ngai akĩmũnyita magũrũ nake Jehazi agĩũka kũmweheria no mũndũ wa ngai akĩmwĩra atĩrĩ tigana nake arĩ na ruo rũnene mũno ngoro na Jehova nĩ ahithĩte ũhoro ũyũ akaga kũmenyithia gĩtũmi kĩaguo mũtumia ũyũ arĩ mũthĩ ndanahe Jehazi ũhoro wake tondũ nĩ aramenya kũrĩa arorete mwana acikue cani tũtiheanaga ndeto o ũguo ndũkũheana maũndũ maku o ũguo kũrĩ kũrĩa tũroragia kũrĩa roho wa ngai aratwerekeria na kũrĩ ndungata cia ngai kwoguo-rĩ mũtumia ũyũ ndanaihũra na rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire kũnginya kwĩ ndungata ya ngai-rĩ Jehazi no aramweheria aramwĩrehera tondũ nĩ akĩregire kũmwĩra mathĩna make-rĩ aragĩthiĩ kũmwĩra ndungata ya ngai nĩkĩ endaga kũmweheria tondũ hĩndĩ athire agĩkiria maru make na akĩona nĩ anyitanire na ndungata ya ngai no mũtumia nake ndungata ya ngai ĩkiuga bana ndũkae kũmweheria mũtumia ũyũ ena guo nake mũtumia ũcio akĩmũũria atĩrĩ wee mwathi wakwa nĩ ndakũũrĩtie ũũhe kahĩĩ ithĩ ndiakwĩrire ndũkarahũre mwĩhoko wakwa nake Elisha akĩĩra Gehazi atĩrĩ wĩyohe mũcibi njohero na ũkuue rũthanju rwakwa na guoko ũhanyũke ũngĩcemania na mũndũ o wothe ndũkamũgeithie na mũndũ o wothe angĩkũgeithia ndũkamũcokerie ũthiĩ ũigĩrĩre rũthanju rwaku ũthiũ-inĩ wa kamwana kau nowe nyina wa mwana akiuga atĩrĩrĩ ti itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo na o ta ũrĩa wee ũtũũraga muoyo-rĩ niĩ ndungata yaku nĩ ũndũ ũcio Elisha agĩũkĩra
akimurumirira mwathani agocwo Gehazi atumwo no ona atumwo ri mutumia udanengera haha akerumirire Gehazi uyu ni mutumia mugi amunyitereire akimwirania ndigo gutiga na hindi ya Gehazi athire madiko make imaraiga athi athire ona athi na rumangi rwaigirira mwana mwana ndokirire acokire gucokia ndumiri ati mwana ndanokira no hindi ya Elija athire hindi ya mundu ngathi ya Ngai Elisha yathire ri kekwenda uria Ngai ekire ili Elisha akinyire nyumba agikora kamwana gakomete gitanda-ini giake kari gakuo nake agitonya thiini akihingirira akihingira na murango me mari eri akihoya Jehova ningi akihaisa urere agikomera kamwana kau kanua kwa kanua maitho kwa maitho na moko kwa moko na riria etambukitie iguru riako ri mwiri wako waka mwana kau ukigia urugari hari pasi siporo hau no ni uguthoma turore uhoro wa maitho kwa maitho moko kwa moko kanua gwa kanua mwathani arogocwo maitho ri maitho makoragwo mari ta kioneki maitho nimo mamenyaga maragia maundu maingi muno ma mundu ukihinga maitho hari kindu ukiona ukihinga maitho wonaga nduma no ukihingoria maitho ni wonaga na tariu na tukirora uhoro wa passport iria turaheo turaheo uhoro wa passport cia maitho cioyaga maitho cioyaga mbica ikwa maitho uguo ona rikotiwe kana he maundu maingi muno mathomagwo na maitho ona andu aria maragiria andu aingi ni maroraga maitho ni mekuraga maitho maku mamenya uria urenda kuga koguo ri Elisha akikomera kana karia maitho kwa maitho agicoka agikaigirira kanua gwa kanua indagwiciria atiriri ndeto cia uhoro wa kanua ri kanua gwa kanua ri kanua nikagakoragwo na mungu na kanua nikarutaga maundu maingi muno kanua nokaruta maundu makunina na nokaheane muoyo na riu njuria atiri kanua gaku nokahe mundu mihumu kanua gaku nokahe mundu muoyo kanua gaku nokaumagaki kanua ka mundu wa Ngai kanyitana na mwana uyu niagiire muoyo nitukuona uria gwathire no riri thiini wa kanua gaku no haina kindu kienda hihi no kuruma uruma kana ni kurathima urathimaga agicoka agikaigirira moko kwa moko agikihingai matuagira tuonaga matua moko na iguru magiturathima mwathani arogocwo kana makaigirira mundu moko ni moi kuria andu maigagirira andu moko makiana na tuhu angikorwo ti mundu muthi koguo to mundu wothe ukigirira mundu moko ona Gehazi ri ndangihotire kuigirira mwana ucio moko nikio no kinya mundu uyu wa Ngai angiokire aigirire mwana uria moko agicoka agikomera kana karia akigia na urugari kana akigia na urugari madiko thiini wa Revelation ni maragia uhoro wa utuike muhiu kana utuike muhoro koguo mwana uyu ari muhoro na hindi iria andungata ya Ngai amukomeire akigia na ki akigia na urugari koguo ri uhoro waku ni ukuto kubatara kurora tutigatuike ahoro tutuike ki tutuike ahiu ati ukinyitana na mundu ucio no agie na muoyo hari u turarutwo munene muno thiini wa muturire wa mundu na riu ri maundu ma mothe ri marekwo ni ndungata ya Ngai tondu ni ndungata nyamure ndungata nyamure ngitiriria maguta koguo ni mwona hari na utiganu wa ndungata iria ingi Gehazi na ndungata nyamure koguo ri twerutira Ngai na tweka maundu mega o togwo mutumia uyu ekite Ngai na gitu ni ari turathimaga na ni agituonagia maundu manene ona kuria mangituringikagirio tutoi ni undu wa gwika ciiko ciana riu ngiringiriria ri na ningioria kana kiria hiu gikorwo gegwatira ni twaria uhoro wa kanitha tuona atiriri ati mutumia ri mutumia niwe kanitha mutumia atari ko mutumia arugamira maundu maingi muno mutumia agia kwa muthuri irio kana mutumia age kuiga muthuri wega muthuri ucio ndahota kuoya na ikoni mundu wa kanitha ona mutungatiri ndangihoya mutumia wake akihingura mwathani arogocwo ciana citingie kondu mutumia agia kumarugamirira mutumia niwe ukoragwo arugamirie maundu mothe na riu mutumia ta kanitha-ri kanitha urugamagirira maundu mothe koguo kanitha wa Ngai hindi iria ugwetania na mutumia ri urehagwo maundu ma mithemba yothe koguo ri kanitha wa Ngai reke tumenye twi kanitha ithuĩ atumia na kanitha wanjagia muciĩ twanjĩrĩria kanitha witũ muciĩ twaũrehe kanitha-inĩ ri twarũgamĩrĩra kanitha
wangai na maudu mwode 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 kura uwari kanyitha wangai ni ukuru ugama na soke tumenye atire ati tokinya okoro wina besa ona mahinda maria uraruga magikiro tariki ukarathima ndukata cia ngai no kama hoera wewe igitonga maduka maruga ati mutumia wari mutongu no kuona ndari na kindu ona no kuona ruga ona tutimenya akiria ndugaga no ni akotaga kuhe ndugata ya ngai kindu ugo twahia na ngoro citu twahia na indo citu ugo no gutukurathimwo koro ni ene na ngoro the tusoke tumenye ati ni kuri faida ugoro wa gutia ndugata cia ngai kumaiga wega tutikoiga ni marutaga wera tariu ni kuri na maundu maingi kuri andu matatugathia gicinji ni ikumi ati kirario ni atungatiri kuri andu moragia ciuria nyingi muno ona tu no kuri andu mangiria ciuria nyingi turamahe niki wana asikue sana reke itumenye ati uriura hindi uranengera na nduka hari ndungata ya ngai hari undu ureka kuri mathiaga nginya kurara mathaa kuri mathiaga nginya mawira ni tondu wa kuhahoca kuhonia andu a kanitha na mahinda maria tungikorwo tugisapoti ndungata cia ngai hindi iyo niguo maregia na ihinda riega ona aregia na ndagika igiri cia gukoma nigetha hote kwaririo ni ngai uhoro witu uguo tugerie muno kumahoera kumahe thayu kwa kumanyitirira kanitha mutumia wareherwo maundu na kuwa ukahoya ukihoya maundu maingi matingikora mutungatiri na niaregiaga na ihinda ria gwiciria ria guciria na ndeciragia maundu make mwathani aroneneha meciragia maundu ma kanitha na kanitha ni ithui koguo twamanyitirira na indo citu na mahoya ni meguikara me comfortable na ngai ni ekumariria na ni megutugathira maundu mega tucoke tumenye uhoro wa gucakaya ni twarigi uhoro wa gucakaya tutuike ahoi ngai tutuike andu ahoi ngai tucakae tondu kwina maundu maingi muno tubataire kuhoera tucakae na tuonie airitu aria nini gucakaya airitu aria nini ri ni ciana ici iraciarwo ona kuri unyinyi wa kiroho kuri matoi gucakaya uguo we angikorwo niwe gucakaya ri umenye ni kuhaya uhaitwo ni ngai ucakae nigetha wonie aria matoi gucakaya macakae nigetha tuhote kurugamirira maundu maria meku tucoke tuhuthire tuike ta ndungata ino ya ngai uhoro wa maitho kwa maitho tumenye ithuo twi maitho tutuike visionaries na turugamirire no tutuike visionaries kuri andu aingi turugamirire ithe nithe maitho ma andu tuike tuhuthire maitho maitu ku impact kuri andu wega wa ngai na kumonia wega wa ngai ithuo nithe andu maroraga koguo ri maitho kwa maitho reke tutuike mentors tucoke moko maitu ri reke marutage mawira mega mawira ma uthingu mawira matari moru tucoke miri tumirie na urugari urugari wa kiroho nigetha tuhote twakora kindu kihorete twaiirira moko kana tugacikomera kana twaikarania nacio cikagia na urugari cigacoka muoyo maundu maria makuite na maria merekeire gukua ri icio no tuhote kumariukia tungikorwo twina wombi thiini wa miri itu koguo atumia ri ngai arotuteithia ngai arotuhe hinya ngai arotumenyerera atuhe ugi tumenye twiya no tumenye atiriri kanitha ndungirugama hatari na mutumia turugamie kanitha wa ngai kuma na kuu miciini matura-ini mawira-ini ona guku turi kanitha na nigetha ndungata cia ngai iria tuhetwo ni mwathani ri mahote gutugutira wira na kuhunjia kiugo kia ngai na twekoguo twanyitanira arigira ngai niguthii na mbere na nitukagia na igai na maundu maria maratuthumbura nginya maria matarona ni megutugathira maundu mega na nitukugia na kana tariu ndungata ya ngai investor Devereni Muchina ngiuga umuthi uria muhoete umuthi ihinda ta riri mukandutira uira munjire uria wekika no korwo hindi iria tugicemania tukaruta mawira maingi muno uria ngai ithe witu atwikiire tondu nitukuhoera maundu maria hitho-ini maria ataramenya onake ndoi ni mariku no hari uroho wa ngai ukumuguriria amwire magiretie arenda ou oakei marenda ou uria wothe urenda kindu ni akuguririo na ndungata cia ngai cia hoya mumenye hinda ta riri ni tukaruta uira tuge ni tuonete no tutikuraga ta mutumia uria twegwo turathimwo ri tuge ageni aiguetekira turathimwo ngai arogurathi